Mũciĩ-inĩ kwa mwonjoria SK Macharia mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩkuo mũcemanio wa aini othe ũtabanĩirio ũmũthĩ na warehe hamwe kĩhĩri kĩa atongoria a kĩũteti kuma bũrũri handũ wa Rũmare hamwe na mũtongoria wa ODM Raila Odinga. Gũkũ ũteti wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte ũndũ ũmwe na mwerekera ũrĩa gĩtarũ gĩa gatagatĩ wa bũrũri gĩkoya wĩkĩrĩirwo na njĩra nene. Odinga ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo anĩrĩra igongona rĩrĩ ta kĩambĩrĩria harĩ thabarĩ ndaya ya kũnyitithania Akenya makĩria kuona nĩ maharĩirie gũtabania mĩcemanio icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri marĩ na President Kenyatta nĩguo kũnyitithania Akenya kũrũmĩrĩra ngeithi gatagatĩ kao. Sasa mambo imeanza kutoka hapa Gatanga kwa SK, mwenendo mpya. Juzi nilisema kuna kitu kingine itatokea, wengine walikuwa haamini, lakini ninatoka hapa mwenendo mpya ya kuunganisha Kenya kwa sababu ya ile handshake. Gĩtarũ gĩkĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri nĩ kĩmwe kĩa iria ikoretwo imũrĩkĩtwo na njĩra nene nĩ atongoria matiganĩte othe magĩtanya kwĩgwatĩra gĩcunjĩ kĩa makĩria ma kura mirioni 8 iria ciandĩkithĩtio gĩtarũ-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Gũkũ Odinga agĩthiĩ na mbere na kambĩini ciake cia kũria Akenya kũnyitĩrĩra indo iria ithondekeirwo gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũkũrania kĩwonjoria. Na Japan wakafanya kazi kwa bidii mpaka wakatoa brand ya made in Japan. Sasa is high quality. High quality. Sisi vile vile tunaweza kuweka made in Kenya an international brand. Inawezekana? Mnakubaliana na haya? Kwa ihinda ndereti ĩkoretwo ĩgĩtabanio ĩgiĩ ũritũ ũrĩa ũngĩkorwo ho wa kwendia Raila kũrĩ mũingĩ wa Mount Kenya mbere ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte. Nĩĩteanĩirio nĩ atongoria arĩa mauma gĩikaro-inĩ gĩkĩ makiuga ũndũ ũyũ no ũteti wahũragwo na ihinda rĩu nĩ ihĩtũku. Hata hakuna haja ya kusafishwa. Hii ilikuwa ni mashindano ya kisiasa. Watu walirushiana maneno na wakaelewana. Hiyo maneno ikakwisha. Si ilikwisha? But timing is gone when you need to get out of stereotypes. You can't have a short president. You can't have a brown president. You can't have a president from this tribe, a president from that tribe. That is nonsense. Tumefanya mambo, tumesema mambo yako mengi mabaya miaka mingi, mpaka watu wanasema nyinyi mumetukana Raila miaka hii, sasa mtamsafisha namna gani? Mungu atamsafisha. Raila is so clean, there is nothing to clean. He is already very clean. He is already very clean. And you don't have to be told that he's clean. What is dirty is our politics. Kĩhĩri kĩa atongoria kuma gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya nĩmeranĩire gũkanyita mbaru kĩoneki kĩa Odinga gũtongoria bũrũri ũyũ mwaka ũkĩte. Gũkũ magavana Anne Waigũrũ, Nderitu Mũrĩithi, James Nyoro na Mwangi wa Iria mahinyĩrĩria gĩtarũ gĩkĩ gĩgathiĩ gĩthurano-inĩ kĩrĩ hamwe mũgarũ na arĩa makoretwo makĩgeria kũmagayũkania. Tembea Central. Uliona wakati ulikuja Nyeri, tulikukaribisha. Hapa Murang'a umekaribishwa vizuri. Tunataka utembee pembe zote za hapa Central. Sisi tutaangalia ile upande ambayo tutakuwa inaangalia watu wa Mlima Kenya, na sisi tunajua vile ambao tutapewa direction na president, vile amesimama katika upande wa handshake, tunajua yeye anajua kile sisi ambayo hatujui. Kirivotera Kameme TV, Njĩtagwo Mwaura Wagunya.